Muroreri wa Kameme TV kwero atia muthenya uyu wa tukihoka muthenya waku ni uma sawa sawa. Thank you ne gucagura mutambo wa Kameme TV. Haha ni niho tukoragwo tukiinekereria muthenya tukiaria maingi maria me bururi-ini maria mekikite kimya kiu kihituku of course na ni maingi ohoro wa referendum uyu ndurehera tondu no thiete nambe na kuoyona maoni matiganite magathi nambe na kuheano na ongeria andu aingi kuria mashinani ni aria maroiga funda riu haria tukinyete no makato referendum na njira makanenge no debate ni kana referendum twathie ni tukuhota kuhingia cioneki ici inya president era neire he andu maroiga agikoyo tugucagura gacira ka referendum na ithe twitikire kioneki kia big four twabe tukige kando nigetha tuhingie ucio tutingihotaniria memeri no undu uyu kaheo thinga mweru ni kuonania kiama gia KANU ona kio riu ni kiroiga ni kiranyita mbaru maundu maya ma referendum na kane deputy president na kane akiugite ona kiario thiini wa bathi wa referendum Raila Odinga na ikoretwo agitirika bathi wa referendum na kioria hihi kingi kiroyo ni kana Raila Odinga riu ni abatie gukorwo akiherera maundu ma giuteti thutha wa giti kinene kia AU macio na mama marekekire kiumia kiu kirathirire uhoro wa icanjama cia mbembe honge ni cia githirikari National Cereals and Produce Board thini wa Ministry of Agriculture maya ni maundu marathi na mbere na president we ni ahitite ati ni akunina cartels no uhoro uyu no uragithi na mbere na kwiruga kuri angi maragitwika ona makoretwo makigunika na maundu maya ma mbembe na hihi gwaituika nikio matarakiaria muno tuko tukiaria macio agikoma ire ni megutwitikiria no muno makiria mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua ni aroigire no moka twigitire na tugitire iganda citu ni kiria retaga Chinese invasion ati twaga kwirora uhoro uyu wa andu a China gukorwo ati riu nio mararuta mawira maingi guku bururi-ini riu ni tugukorwo twi handu horu muno ta bururi aramita invasion kana ta gutharikirwo ni mararuta mawira mabatie gukorwo makirutwo ni ya Kenya na kendekithia ati wira wothe utakinyete ciringi bilioni imwe na wira wothe ungirutwo ni ya Kenya ukorwo ukiheo a Kenya aria bakorwo makiruta wira ucio macio na mamwe maria makoretwo kiumia giki reke nyambe ngumenyithie na ageni aria twira thini wa studio twambitie na wakiri tutirigai na wakiri Harrison kwera ati muthenya wa gutire na uru yes ni ndakena muno ni gutwamukira waini wa muthi na mwiroreri wothe wa Kameme agikorwo diaspora kuria muno mheshimiwa mageithagia ona ni mwamukire ngeithi no ona guku Kenya na mabururi ma maturigiceirie ni njui he andu maratwirorera na ni wega tugakorwo tunyitanite mbaru na ndamugeithia mwamukire ngeithi na otongu wa gweta kiumia gikirari hori he na masakaya meho ona mheshimiwa Kanyi Jagua uyu wa Starehe ni aroririe kiuria kiu bunge reke tutaririo andu aya a China me guku ri ni aigana wa keriri twirwo mawira maya mena mo matari atia tondu kihakiria kinene ni ati Muchaina ni aheo contract no ona athi haria Ngong Road haria maraka bari riu kwaramia bari kinya rori yao ya guita mai yumite China na ni left hand drive na ni uyu guku ware rori kana gari kana kiru giothe ona pick up left hand drive ndungitikirio ni nganania ndirenda twambe tukinyie hau nigetha tugeithio ni muthuri ti PMG no ndenda bottom na nyo twire ni ura support billion ya Rigathi ni ndira support okay reke tugeithio ni muthuri ti PMG kuma kuria mwena wa Murang'a County Ndidageithia na njira ya magegania andu agwitu Murang'a gwitu Kandara aria nyendete makiria muno aria thira wakwa ri kiriko-ini na mundu wothe uratwirorera ni gikeno kinene muno ngonagwo nakio wagatonya inyui no muremwo ni kumenya no kuria ground Kameme is an authority. Thank you. Na ni thondekete maritwa maitu but more important andu ni very educated na ni maracokia ngatho ni undu wa guthomithio maundu maria twaria haha na maria twacokaniria marari nduma-ini makona kautheri kiumia kiu kirathirire andu a Murang'a ni turehereirio bacon nyingi ya bururi ya Jane Kiano gutingi gwetwo horo maendeleo ya Kenya atagwetetwo atumia kumenya guikara wega atumia hindi ria indo cia thambagio ikanikwo nja na kanyamu gathondeketwo ikara igatinda ikiheaniriwa
atumia gukorwo ni health education kureherwo maundu moci arimeci na kila pahari mutumia ucio no uri andu mariganagirwo na makerigithia no thiini wa women empowerment thiini wa Kenya tungirigithia no tukorwo tukihitiria Ngai na reke akome wega akome akimenyaga ati ahuruke handu hega akome na ahuruke handu hega akimenya mutumia wa Kenya ni amurutite handu hanene. Okay. Yes. Thank you. Na ohogero ndumugeithie ni mwecimu akoigi. Ndaraigua wega no tukamwendera kuhona kwa naihenya na nitucoke o hau mujeri ko hena mwanya wake ugeithike ndomo kirage ciaku ndaraigua wega no ne kuigua na he mundu ajira na ikuru he fara ira tuiro kwa igwa which was very good ndage ciane go celebrate neguo gavana wana ikuru ri finally mudiaine ndirekire kaundu kama ko iyo no akiona tito okuga horo arori cia China bugarori cia China ona mundu wothe ongera guthii kwirorera rori ci hau mundu uria uronania guoko rori iyo ithio motho ithio borio ni mu China arugamite hau mundu uria wa Kenya hau ni uria woete kabendera karia gatune na ka green gakuonia ngari rugamai kana hitukai no yo wakwira rori iyo we amukira kiri uramukira twara bokera coka mwena worio ni mu China ndauga atia mu China ena wara okite naguo tondu haria contract igicainwo we ara rumirira akona ati mawira mothe maria mekurehe mbeca ni anengerwo na ona gatheti ni omuthe hau mana mu kandarathi umwe urakaya ati ni ahiuritio miri magana mana ati we aharorire kirikaniro kiu ngwatanirwe contract yo na agikira kirore no yarigitwo na China agende kwenda na Chinese hau niho andu aitu makinyite riu mundu akaigua ni agweterwo mbeca no handu ha athie arore na thuthurie kiria gitagwo small print tumandiko tu turauga atia we athire kira kirore riu ucio no orakaruruka na mawakiri make me hau ona wanga matiathomire matiacaririe mutauri na riu wakiri aya riu ndireho wakiri kama atara client no ni gucumikira bia riu mundu ucio we mwenyewe ri acumikiire bia aigua ni cia gwetwo ni kahumba milioni magana mana agacoka koya gekira kirore nguciria aya nao ni kumaka makire kaihu atarathoma na riu ni marakaya arikitie gwika wiring yothe ya SGR riu gauga atiriri ithuĩ twena mahitia mwena witu atari aitu na arugamiriri aitu amagirwo ngoro makiona ugwati tocio wi haria mbere ni tugucoka tuigira muhuko turi he thirio maita 10 kana 20 ya bire tukombeirwo acio matiratutara ni aria gwikira kirore ngoria tiriri contract ici ciandikagwo nu ni mu China agacoka akaigira metha iguru andu aitu handu ha mathome na mauge ihi wona twa China contract ino ri bia ni tukuhororera na nja ono gwikira ngeyuria tuhingitwo maitho ati ithui twaigua development uthii wa na mbere ni waki wa bara waki wa SGR tutireyuria thogora wa kuigirira SGR Kenya ri niki take tuigwe kwi muthuti PMG. Thank you bwana Gatoja ni horo wake hana stage iria bururi utukinyite na nita tukinyite handu haona ha kwiagira bata ti kwagira bururi bata aria membere ni ithui kinyona cia tongoria kwiagira bata. Number 1 mundu uyu ugwitwo mu China ri uri rona agia kabarabara guku ri ayagwo mbeca cia guka kuruta wira ucio ni thirikari akombagirwo mbeca niki ni thirikari ya kwao ari haga thirikari yake ya kwao
ucio ni number 1 koguo ri ona ti individuals me guku ni thirikari ya China iki eguku. Number 2, aruti aya aingi urona makiruta wira akuma China ri kinya gutwara ngari ona kinya kurima barabara tondu tari Kiambu ni ndirerora ndathirurukite kuona SGR kurima kwa barabara kana kucokia tiri uguo reri iguru ni prisoners akwa nigetha ma reduce cost ne afungo acaina riu no kuherithio meguku guku ni moya iretu aitu ni maciara tu Chinese ni mahingura biashara cia kando cia bebe no nyita gutirwira maneka no macoka kwao ri makoragwo marare angire ona kuria marakoma ni mareka atia ndungi makora gicagi-ini kawa ngware makomborete tu nyumba no mwaka hwai-ini maingire handu enclosed mahingirwo maramenyeka haria mari ni andu aria mohetwo cioho iria itari nditu muno makarehwo ki ithwe na ithwe njera cito ni ki ni congested no muruti andu acio me kuria njera moke guku marute ki wira ucio. Number 2, riu bayo ira guku mawabici ma thirikari ndogi koguo mwahitukirie watho guo at hard labor wira to ucio ni ukombo na no watagara katiba riu ri nduranyita ukamurutithia wira. Idea ya National Youth Service hindi ya Jomo Kenyatta yari ya national service. Andu acio mari agwa kama barabara andu acio mari a heavy duty marori ma more the heaviest qualified person is a National Youth Service person. Ugienda tiga itwarwo wega nekorwo a productive eta mundu eno eta mundu wa National Youth Service. They are the best in the Republic of Kenya. Andu acio riu mari makwa National Youth Service makora makaga talent iyo yothe ya ruturi ikaga gwa gwikate tuturaga na thimu jariria wira ni ndoimire kwa National Youth Service yet contract ciraheo foreigners handu ha kwandikirwo tu a condition you shall be employing National Youth Service graduates on the following areas upon getting this contract. Taura ne kugatire na gikuyu okorwo ni gwaka barabara ya kuma Nairobi guthiire Mururi no muhaka gari yothe etwarithio ni mwanake umite kwi National Youth no muhaka tiga yothe etwarithio ni mwanake umite kwi National Youth Service. Mundu wothe wina giciko andu acio maturaga na giciko no muhaka andikwo kwa national kwa contract ki iyo yaku andu acio aitu acio raigwa 20,000 methiini ya National Youth Service o mwaka ukuritagwo ngiri cigana ona umuthi turaria uguo mangire ki wira no nyita. What are we talking about? Turaria uhoro wa gukorwo tutaramenya uria tureka. Okay. Tondu item kundu andu aya ari bao nio mahura radashania mare China andu aya ari nio mare limit gutirako na limit wa Kenya limit wa yure gukuna kukungi limit ya East Africa raw materials cigo na ketombe tuigwe kwa wakiri tuguthondekere BMG tirugano araheana araria ma yes na nikiwa kukinene go boys wakirire to iko na conditions ziko ihana ate riu ri mundu uria wi wabici area itagwo ya solicitor general ucio ni urehagirwo contract na riu maitho ma mutongoria witu adanekira signature haria aikare na nyamu itagwo contract athome kuma kiambiriria nginya muthia arore haria tuturumo tuothe turi haria komeri tondu kiwatho koma no yage na gaturumo ni cenjie rugano ruothe riu haha harerwo atiriri contract-ini ati waki wa SGR kana waki wa bara ici maundu mothe ni ma contractor. Riu riria mundu ataretirie kuga maundu mothe ni kuga atia
all the wax contract ini riu hau ri ni and the wax includes labor. all the wax goes back to quality ya mawakili hii mani daiga wabici imwe iho endagwa solicitor general iyo maacoka mathome yo magatwarira attorney general tondu ni gigatiba chief legal advisor uria mutari wa bururi munene kiwatho maundu-ini makonie watho maundu-ini mothe makonie ma contract mau ni attorney general. Okay, so natuge ngombo ici cia China ni one sided ni Africa capacity ya Africa iramomora niguo Zambia ungirora Zambia riu umuthi turari umuthi mweri umwe uyu wa 10 ni gukaya marakaya tondu China ni mathire riu moya wathani ku o toria marathire maroya Sri Lanka port ya Sri Lanka ni irathire tondu China mandikaniro o toguo ya macungire kurora contract icio noguo Sri Lanka macungire na gukiandikwo haria ati mbia igikaga gucoka China kurigana na githimi kana kurigana na kiriko kiu China ni koya kiria ingicokeria mbeca nakio haya no iguo ria mauga gutaha ini riu twoka gutahwo kiria gitagwo receivership twaiguo moko-ini ma munanda ma auction uyu mu China na akauga guoya kinya ngecokeria mbeca nona umundu ucio ndareuria atiriri urauga atia ta ndaurirai urauga atia mu China arauga atiriri akorwo poti ino ni onaga mbia hingo ciothe ri iyo ni ongathi kwa ndicokerie mbeca of course kinya igacoka dizia to ini reke hau ni hengi mawira no regathi no aroiga uhoro wa kugitira iganda citu ati wira the wa billion imwe yes the wa billion imwe contract yake ni the wa billion imwe ndikahe mundu wa nanja to mu China mundu wa nanja ini no ni ndirona hau tari agirauga billion 10 billion agirauga billion 10 uriri uraigwa TSGR ni kinyire billion watare imwe iguru waigirira iguru wa metha cia kinya billion igana rimwe ri billion magana matatu ri riu ka billion kamwe riu nikiri ona ni ndio gwatiriri reke revise reke azokie billion yo ya auge billion 10 reke twambiri na billion 10 haya he andu mangiuga iyo billion 10 nacio nini gukira ma billion ya guku Kenya ndikanisia kuya ona ndio na ndikwenda twambe twari uhoro wa mbeca is a conditional contract nanyita ati mundu wothe mu foreigner ugaheo contract Kenya ndakanika mundu wana kuma na nja kwi available riba ndukandike mundu ono umwe wa kuma na nja kuhata kana every available technical okorwo ni kindu gitangionekana skill kana ugi utangionekana thiini wa Kenya ri niguo twaiguanirwo karehe no korwo ugi wothe wi guku ndukaruta mundu ono mwe kuma na ki na nja. Condition number 1. Condition number 2, gutiri material thiini wa Kenya, red soil, thimiti, mahiga, mithanga, bao, misumari cikoneka guku ndukaruta kuma na ki muthanga ti wa guku muthanga magiukaga na mithanga yao aya ndikuga ni agoro kitone makere guku mandikae kwa ni wara no riri ni matwageida bata misumari na kwao ri kwao drone mwana kiomwe urobanire muiretu ku makima dasi magithima kiraro tuko mugima akorire andake acio mena masumari guku ndungihutia muiretu itu guku matutujete atumia magaga tutunya bebe magaga tunya bao kila kitu meke oski makendia magathie makagura iria gwaku magoka magakwenderia. Yes. No ne tuke haiganda no ndiro haiganda nema ni wega tukihe mawira uguo akira riga tuhaiganda citu no maita maingi ukoraga especially tawe tucoke kwi wakiri ukoraga mabarabara kiganda gya Kenya ni kiheirwo barabara ni arwo
thutha wa thikũ cigana ona barabara nĩ yambĩrĩirie kwamboka seriously ona ũkiugaga 10 billion na tũkiuga he bata wa mũkenya maita maingĩ endaga kuona wĩra ũrĩa mũrute ĩto niĩ ngĩgera bara rĩngĩ twara iria rĩakwa thoko rĩ kana yakirwo nĩ mũcaina kana yakirwo nĩ mũkenya rĩ bottom line atĩ bara ĩyo ndĩrahota kũgera. That's the problem. Twĩna thĩna gũkũ bũrũri-inĩ witũ andũ nĩ makorokeire mbia mũno na ta rĩu ngĩrora ũhoro ũyũ wa MP ũyũ ũretwo Savula nĩ Savula mbia icio marerĩkana atĩ maretio kana mararũmĩrĩrwo nĩ DCI Directorate ya Criminal Investigation marathitagwo makarokio igoti rũcio tondũ kũratuĩka atĩ milioni 200 na makĩria nĩ ciarĩhirwo makĩamũkĩra no hatirĩ kĩndũ maneanire no rĩera tu magwetire atĩ nĩ rĩoka. Ithuĩ tũtangĩcenjia ũrĩa mũtũrĩre na mwĩcirĩrie witũ ũtariĩ maũndũ maya matingĩthira. Reke twĩcirie atĩrĩrĩ ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ciana nĩ ihingĩte thukuru kũrĩa cirĩthakĩra rĩ mĩeri ĩyo ĩrĩ matanacoka thukuru rĩ nĩkũ kaunti hakuhĩ ciothe iharo ciothe ciao cia gũthakĩra nĩ ciathire ikĩũnganio ikĩrogotwo ikĩenderio andũ o kana wona kaunti ĩyo ĩkahũthĩra iharo icio na ciarĩ kĩambĩrĩria cigĩtwo atĩ nĩ cia ciana cia gũthakĩra. Ngeyũria meciria maitũ maratũtwara kũ akorwo ũguo nĩguo tũreciria. Tũtigeciria wa rũciũ tũtigeciria ithuĩ ũrĩa tũngĩaka makĩria mũthĩ ũrĩa tũrona kahũmba ka mbia mũndũ agacumĩkĩra mbia tondũ nĩigua hena tendera heanwo ya $500 million. Yes. Iyo tu noyo eciria agathia ka procurement manager agacoka agathia kahũthĩra maũndũ make kĩrĩa athiĩ gwakĩra county kĩrĩa athiĩ gwakĩra bũrũri akorwo nĩ bara ta ĩyo nĩ ndarũkanu thutha wa kahinda kanini ciumia no na ngĩragwo ũguo rĩ reke njũrie aya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũrĩka waki ũcio rĩ tondũ nĩ ũrakora hena engineer wagĩrĩirwo nĩ kũheana certificate of completion atĩ nĩ warĩkia na gĩthimi kĩrĩa kĩrĩtwo haha na kĩrĩa gĩtwo bill of quantities nĩ wahũthĩrire material iria ciagwetetwo harĩa contract-inĩ. Acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũhĩtwo ta thia manyitwo matwarwo korokoro mauo bill no korwo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũthiĩ kambuni ya China because aca tũtingĩtũmĩra kĩu ta gĩtũmi andũ aya nĩo mũndũ ndauga atĩrĩrĩ baratonye ndauga atĩrĩrĩ bareo yakomete ũguo na nĩ local contractor nĩma mĩaka ĩna ngwĩciria ta njĩra thĩna ũcio warĩo nĩ andũ acio makĩhihia rũkũngũ hingo ciothe na ngoria atĩrĩrĩ finally yaheo mũcaina nĩ yathiĩ nĩ yake I think mĩeri 6 rĩu no rĩu nĩoirwo ikinya engineer ũcio warĩ arore nĩoirwo ikinya gũtirĩ mũndũ ũroya ikinya reke njoke haha tuma tuga atĩ nĩ twahe mũcaina ndĩrenda ũnyitĩrĩre tũgũka nĩgetha ũrĩkie tũthiĩ kwĩ PMG nĩ tũgũtithia tũcoke thutha wa ndagĩka itarĩ haraya ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme TV.